Good, thank you. Ugithina mbere na kwirorera Inoro TV turaririria cia uteti na utongoria na muno riboti ira yetereirwo na hiki kinene riboti ya timu ya BBI. Timu ya BBI yaumire ku ni timu yathondekirwo thutha wa ngeithi iria ciageithanirio ni mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta na mheshimiwa Raila Odinga thutha wa githurano kia mwaka wa 2017 undu uria ukumagio ni andu ingi muno gugituika ni warehire thayo bururi-ini na gukugea na unyitaniri. Timu na ya BBI ni aheirwo ihinda riria yagireirwo kurekio maoni kuma kuri a Kenya na icoke ikirute riboti yayo, na kuringana na riboti kuma kundu gutiganite ni ati riu ni mareketie riboti yao no ihinda metereire ria gutwara riboti kuri atongoria acio ndagweta na meritwo marore maundu kenda national ethos ni mwe cia maundu macio na ni hari riri honani ni hindi ndajirie kumeigua inclusivity. Iyo uguo ni kuga ati inclusivity na bururi ubacĩirie ha inclusivity tondu riu giki ni kiugo kingi kirokire inclusivity. Kamau ucio ni undu wa mwanya muno na ni undu mwega. Na njuge Kamau ni tukwira turumirire uhoro ucio muno tondu muthi uyu twina presidency no rucio tutio twakorwo twiku neguo na igitunyo mwana na ikagirio mungu na tugikirio mungu ri no makatumenye ni mungu ri kuturaikirio tondu twahota kuikirio mungu munina nini uguo ni uria ndirona tondu tukoretwo twina njatukano muno na ya kiretanga na kiretanga hau gatakati uguo na andu marenda gwaturania kirima ni getha mahituke gwiciria ni mara succeed tondu tariu uri ora tungigira uhoro wa BBI ri tutuke turaheo prime minister ri tukorwo twaheo prime minister utari na bunge ri akorwo no maratu supply abunge acio ri ndo akihagũranio hindi yothe no nyita no irwo atiriri nita gwikirio nguki bebe ukamenyita ukameng'ea no ndikana nyita hau koguo no mwaka amugikuyu mwembu mumeru andu aitu tukorwo twina ugi ucio tondu nie ni hau ni ndirarora na mojigwe muro toni na korwo mwena uriku uri ungi ndirari ati oro uguo wari ku no kiharagani mecamanio yao on strategy ndari kuo koguo ndukanyo ni oro uguo na ti kwigatha ni menyaga uria marikaga te marizonaga meciria mao tugituka muthe mwarano wa tu prime minister na ni kiu ni kiaheo kia mugikuyu tondu president yagithi kundu kungi mundu uyu ni agakorwo tariu nona governor wa kuria Taita Taveta Granton Samboja na turamuhonokirie na turamwira amenya riu ni governor atige maundu ma DJ muno aigiri na kiama kia Wiper no ena MCA uriku umwe nikio agietwo uguo tondu DM na bunge MCA 13 utari na bunge yaku ri ndungithie haraihu muno ona governor uria wari kuria wa Kajiado no gwekirwo tondu we ari wa gwiciria ODM acio angi othe mari a Jubilee in short turaiga atia nikio turaiga tuthie retreat turore uhoro uyu uria uhana uria riboti ino itari no riu ri tutigakende muno gutuika atiri tutirarora kundu kungi neguo tondu wa mbere nie nditikanĩtie atiri munene wa regani no makacoke bunge atigae kuhoragira inegene na ukunja undu wa keri uhoro wa gutuikaga miaka itano hari miaka itano ri no itatu turuta biashara iri no siasa theri na ni mundu umwe tureka atia turacariria wira to de-risk politics na kwiragwo ngayano njithindiri ucuke agikwo ni tukuhota guthondeka executive expand o hanini ri itwike ati ona ithu ni turaheo kindu na aria angi makahetoka gatuka bara horo hori nikio nie nawe kama utukuruta biashara no right now every 5 years no ginya kugea na nditi murano ni to de-risk politics ya hanoguo na hena watho ngi ndirarehe bunge wetagwo party primaries bill turae na kigomano kuria Naivasha kuhitukira register of political parties kurikana na guthiokorana kuria twathire kuria Ruiru na uria ndonire Kasarani hindi ya Men in Black ni tukwenda gukorwo twina watho wa kuguide kiria ithurano cia nomination tondu ninge hau niho atongoria aria ega moragira ninge ongoro weka maundu wende kuma guku Inoro ukarugameri uthie urugame no ngikagwa ugacoka wira waku tita guko kumagwo mheshimiwa ni example ndirakuhe ungigathie gwiciria atiri no urugame no itie leave of absence uthie warugama ri wathurwo ni sawa wa guthurwo ri ucoke wira tigutuikaga atitari watuika mwana siasa taweka a very big crime no anyita ati ndugacoka haria wa ndugacoka wagwa ni wagwa
it's winner takes it all. Ugakorwo no toro waruo thengiũ mheshimiwa Kiu nikio gikorwo kiana atiriri andu mona ni twacinda presidency iri na ni matwana gicinda ri makona riu nao ni mathiririkira tungituika ati twina president deputy prime minister na deputy yake na leader of official position akorwe haria mugikuya keragwo atiriri ha inyu muri president tukumuhe prime minister age makaiga atiriri he riu tukumuhe deputy warora miena yeri iri mora agathi mwena uria arenda guthie no yungi ona siasa ni uko na ideology nwanyita no tikuga atiriri twarega na tutikwenda na wagwa ni uguo we ni wathira tondu mundu wothe wanarugama ni akoragwo na uigiriku wa utongoria taka nguri kiuria njuragia atongoria moka mheshimiwa Mwaura hari president yana a Kenya ri niguo atatu ni agikuyu niguo gikuyu giteithikite nake riu ri irago yari iria yakwa reke ngwire ni ndirikanaga ndemenya twi wathani-ini wa Moi na thina uria ndonire Central Nyeri ĩrĩa ihana Nyeri yokire kugia bara Kibaki ingira na andu othaya geithĩkai tondu inyu ni muwe mutwarirwo tubarabara nginya kwanyu matura-ini ndari na kuria thunguri na kuria iria-ini na inyue mwe mbere muno ati ona wabici ya DO na DC wanyu ihana tari wabici ya county commissioner kundu kungi ucoke urore barabara teno igwetwo ya Thika Keno irathi nginya Marua no irateithia riu ri kungieheria o presidency ni gondo mangimenya bata waguo uririkane twaturaga na minister umwe wetagwo Kamotho andu ni mariganagirwo na ihenya muno na ari nominated MP agathuragwo ni president agatuga secretary general no gutiri andu angi mathuragwo na reke ngwire niguo kahua gaitu gathukire hindi yo na maundu maingi matari macokerera wega koguo nie ndingienda kuga ati tutiteithikite no twaye kuga ati twanateithika uria tungienda biu tondu hari ona handu ha ku improve no twahuna tukakumbira nda haya thengio Mwangi ikaraga Ngong'u Mwangi aranjira Kamau nendetikani na Senator Mwaura tugubatara andu athomu to maritwa tu mundu ureciria na mundu urona haraihu thiini wa bunge tutike tuguthurana kuyuria ite icio mugathura mundu ukota kuruta point njega kuria bunge na mundu ena kioneki Senator Mwaura ndwagirwo kurugama kundu wagirwo kuheagwo kindu gegwitwo automatic nomination ukare tetagira andu othe ni mundu uroiga uguo tondu wewe muteteri wa andu othe ndwagirwo gucokio ate haria githurai ucokio haria mwihokotu wagirwo korwo wina uhoro wa kuona kundu kuraihu kwena no joki kiria kiu ni maoni make no kimwire undu no ni woni wake mwire undu Kamau yes nie nyumbeto uria hana na guthurwo gwakwa ni very important niguo tondu ni kuona ni andu tani ona no matuke atongoria yes no anyita no to uri andu mathuraga mutumia makona na mutumia no atongoria na kurugoma gwakwa ri ni guteithitie andu aingi muno mahana tani kana andu different makeetikira na makeenda gitumi kia nie kunominatwo maita meri ni kuonania ri Raila ni onire hena value na Uhuru in fact Raila na President Uhuru na araria maundu mega muno ona ndira maka nituguka hari no ri uri kuga ndikana thurwo ri ni kuonania atiriri riu we riu ndoiganite ndiranyita guthurwo ni kukuona atiriri ukanjia muti uhaice gukuma na thi niguo riu ugathi ukiaragia ono githuragwo riru kana Kiambu wakoragwo ni urarireria muingi uri o wothe na eventually kama uri mundu uratetera muingi wothe ri ona no atuike munene wa bururi nwanyita na nikio onaga nginya ruta orengo na mwena uri ungiri no tumaiguaga koguo to nginya ati wathurwo ati kuria MCA ndungeririo horo wa kaunti haya thengio Nginga kuma Machakos ajira Mwaura akona maoni anaona mbali ajira ngwira hongera Njoroge mtetezi arekia mutugo Kirinyaga ona kiruga ni urona haraihu mheshimiwa Benjamin Arishaka arauga ninganaga muno ndaigwa Mwaura ni uroka kwaria kaya tongoria matange ikarathi marore wagiriru wa bururi uyu tondu BBI ndingiaga kindu kiega no nikwenda kwira Benjamin atiriri ndiri iroima report ti nyumu nigwe ciririo irecirerio ri eroiga na ndiramenya kai timu yo irari na mundu raheanaga ndeto nginya magatheti makaji kwandika
utiaga tulikeje hana haria na kindu gitagwo riri Kamau agenda setting nio hitie kenda kuria mwana yuga ni kununga ranunga riu koguo no mwaka andu wako makienda weka atia kuona ni kuranya ninge ngwaci ya mwana wene niwe horagia mwaki. Haya tulikie na Wairimu alikaji andu arajera kama ugethi mheshimiwa wa Mwaura watu wengi hawapati pesa za disabled and even kuregister is a problem. Most kids with disability really need the money, hata kama ni kidogo tu itasaidia kununua diapers au mwana dawa. Mwaura tetera andu aria mari na mawathe mone besha ni Wairimu alikaji andu na wathe ti kwiremo niguo mundu gwitwo Simon Kibe ajiraga niguo riu ri na Kibe ana ni aria ni host program ino yake diapers cia atumia aria makomena ciana ciana severe disability ni undu wikuo na ni ndewikirite thiini wa biro yakwa ya disability na gutwika ate especially mutumia kana ona muthuri urauta wira na mwana severe disabled autism down syndrome mental disability ona makaheagwo tax exemption wene ngoretwo ngicemania na atumia especially mothers tondu aingĩ ni single mothers na maundu maria marahitukira uhoro wa mbeca turekire audit thirikari ikiuga irahe andu aria maheagwo mbeca o mwico wa mweri 2,000 na 500 ri andu 46 Kamau turakora ati list ya clean utokwenda andu mekiritwo na njira tari njega maracokire andu 23 koguo kwina opportunity andu angi 23 na uhoro ucio nitukwenda kurora uhoro wa Inua Jamii program cash transfer program no ni ndami ambiririe twena kuria National Council for People with Disabilities na tweka mubunge na mwaka wa 2010 no riu thina uria wiho ni ati riu right now thirikari na thina mwingi muno wa mbia haya muno na ndikwenda kuhenania ni rukuhana thegio ta wihugure wone mbica hau mheshimiwa wihugure mbica yo ndirona hena njorua ya mahenya njorua ya mahenya igwitwo Eliud Kipchoge ni ndirona gatagati ni President Uhuru Kenyatta nawe wi hau na ndirona gukwa candidate atari kuria State House ni state ta turihoro wa mbica niki moranaga na njamba icio na atongoria nawe kama ukawe ko research bizate eno wamerutako andu akwa ni kari muno macicaragia gucicaria matongoretio ni governor riu ino ri turari kuria State House Mombasa na turaragia riu hau na President Uhuru Kenyatta na Eliud Kipchoge na tikwigana muno no arakiona icio ni njamba ciothe ithatu hatiri mundu muhuthu no ria ngugite ni to kumenyaga president arairie maundu mega muno kunihusu very very much I was touched tondu ni arakoragwo akiaria uhoro wa kwiitikira na tondu ni twari nake kuria US you can wathomirie uhoro ucio America riria ndathutukanagio na andu a US Secret Service na agikuwa nginya kihoro riu ni ndandikire protest ya neratoro kwi US ambassador riu ni maundu maingi turakiaragiriria na akiuga Mwaura ni ukurite muno kiuma MP ugithie senator na riu wi mutongoria wi gatura igwika so ni mbica njega muno of course Eliud Kipchoge uria aratuonire ati no atengere na ati towe wika ugi succeed no mko we na team ati mundu mwendehagirirwo njira koguo ni uhoro urari mwega muno na turacoka turaheana bathi we Thikoni school for the blind na bathi ya Thika school for the blind erede ni tukomeana kahinda gatari karaihu nego cio ni uhoro mwega muno ndona mbica ndauga reke ngori niki murakira na kundu ko riu ri guku ri ni tuigua angi makiuga ni aturi ugaga kana no ugaga ati siasa sijui ya ugali sijui kienda State House riu guku mundu na kiuma kwa uguo ugikenda kuhuthio my brother ugikenda kuhuthio menyerwo value yaku ya mbeca cia siasa ni uko kwina kindu kindeithitie ni uguo President Uhuru ndahana ta moyo uri aheanaga mbia acha andu aria maraheirwo mbia ni arutwo acio maraheirwo 100 magekanywe soda tondu na marakeheo mite makahande no we wita mwana cia kiri na mucara na reke njuge ni gucokeria President Uhuru ngatho tondu ni kwina hindi ndatwarire andu disabled makiria 300 around elections no makiumire na kanyamu na matire maheo kindu kineta kiu no ti ati ni uri ati uthia no mwako heo kanyamu tondu wega ni meciria na muno atongoria atongoria makoragwo atiriri Kamau wanyona ni uramenya ni issues ndirakurehere ti ngaragu yakwa na wa mushori nanga President Uhuru ni akwendete muno tondu riri nginya hindi yo hiki waku
Ndũĩ rĩu rĩrĩ narĩo ate mekaga ũguo ndĩ ODM nĩ monaga kamũndũ gaka nĩ karamagia mũno na nĩ koge mũno reke tũkeherie mwena ũyũ rĩu of course chama cha juza kibaya cha jitembeza na no kĩo wonire ona ndakĩaga kwĩtũka Ruiru rĩ Ngai akĩndeithia kwĩtũkĩra President Uhuru na gĩtuĩka nominated o ũrĩa mũthuri ũcio kugaga hau no rĩu next time nĩ ndĩrenda gũgathurwo wega na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo twĩna systems tondũ tũtingĩtuĩka atĩ tũrathura andũ a biacara magathiĩ kũhũra biacara mbunge tũrenda atongoria ona makĩhũraga biacara kama ĩkaga atĩa nĩ maratetera mũingĩ na mena kĩoneki nĩguo thengiũ mũno mheshimiwa Senator Mwaura nĩ wacira wega na ũkage kaingĩ thengiũ na andũ a Nacu macokerio mĩgũnda yao marĩhwo compensation ũndũ wa SGR tondũ matirĩ mararĩhwo andũ acio andĩia na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno haya thengiũ ũcio nĩ mheshimiwa Senator Isaac Mwaura mũndũ gwĩtwo Bashiroka na tia handĩ harĩ ũkũinagĩra ũringithie cigana ona ndũkariganĩrwo nĩ ta 2-3 ũguo cia ngogoyo thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agũtwarithia tabarĩra na mbere arĩ na mũgeni Madam Gathoni thengiũ mũno niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe tũrakũngũra mĩaka 4 na tũkorwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naivasha mĩaka 4 kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie ceceni ya Inoro TV kĩndũ thũire no mehemehe